Ni igongona riria ritabanirio thingira-ini wa iregi ni mutongoria wa bururi William Ruto kuria akwihitithagia maabitha eru a mbiraru. Rwimbo rwa bururi ni ruthakirwo niguo kuhumbariri igongona riri. Mbiraru wa borithi uria ehitithio ari wa mbere auma munini wa mbiraru ya Kenya Charles Mulio, wa keri kwihitithio auma komanda wa mbiraru wa thi nyumu niwe David Tyrus, guku akirumirirwo ni komanda wa mbiraru cia mai Thomas Njoroge hamwe na makamanda angi a ikiro itiganite. Charles Mureu Kahariri, Vice Chief of the Defence Forces, do swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and Mutongoria wa bururi ni atugiritie maabitha eru a mbiraru guku akiuga ati ugaceru wa bururi umanaga na hinya wa honge iria cihandite wega. Me take this opportunity to congratulate the new generals that I have appointed. The strength of a nation comes from the strength of institutions that make up the nation. Ni ugete ati ni aretira uigiririku na wirutiri hari mbiraru cia Kenya niguo kugacerithia ugitiri bururi of our Kenya Defence Forces and the entire security fraternity for their patriotism, professionalism and dedication. Oho Ruto neketie ihoya kuri mbiraru ici ria kurumirira mihito iria makorirwo makihita guku akimerera kumanyita mbaru wira-ini wao niguo gutigirira kwina urumwe na thayu bururi-ini. To reflect on the oath of your office because it speaks to the core of what we should be as a nation. Akirikiriria igongona riri mutongoria wa bururi Ruto nendekithirie maabitha aya a mbiraru mawega makiambiriria wira-ini. Pongezini sana. Ngiribotera Muthingi TV, njitagwo Wambui wa Mugo.